irimuri hindi mweri ndio kuri kwega fiuri kwi hindi enda kundehera kiria breakfast in bed breakfast in bed enda gatuma na mikungu hapana breakfast in bed he ndu mundu ariaga ugacoka fiu uikarira uriri alafu ugacoka fiu ugetirania na ki gipati gya gwitira oguo kia kigutha mundu omwana wa mbaũ riri ucio endo gutiringaga uikarira hau ukaigirirwo ri rugature hacieri-ini na gatauro ka white ndio wehotorete robe wina robe breakfast in bed havukirira heo ri breakfast in bed ri ndungiheo kindu kiingi muno acha ti murire ucio wa mundu urathi mihango ati nduma na cira makoro mukungugu gwasi marigo mana itore sakenegero saina nya kina kiringa no kiringa ikombe kina kirene fio uthima iria itago kiringa edi kiringa kira mundu ukikirwo curu ri ukunde ri muniuru no akunda curu no havivi ni ugatigwo na gacuru okihana gibakuri gikio kiringa ile tugitagia thota one kiu itago kiringa yo ti breakfast in bed no breakfast in bed ri urehagirwo gacai na kamagi kanini one gabirika kanini na tu sausage tu sausage tu turia smoked ona ito kana grilled na ka bacon na katauru gekira haru kwihura hura goko to lips how in wa gacai ke hura massage ukahura huta ka serviette ya fule haria mwisho ri girathi ndaihu ina mai kathiri kuota na tu lemon avule na tu tea bags saicio ndukirwo macani ni ga tea bag gacuha ugakoroga na giciko kiraihu ugakoroga kurigo breakfast in bed breakfast in bed ndukireo ngima tena kwehero breakfast in bed ati handu kweharo ina gitishati wahetwo kia inoro wandikwo uguo ndikio komana kio na gitishati yako mana hende gucukaga ngingo handu haino ni kwigarura mundu kiria ngimigucuraga ri ni kwigarura uri thiini wayo no ndiragarũrũka niguo kamigatha ukihe andikitwo inoro ici gucukite andikitwo ro garitero ari hamugi ni mutare no hatharuku andikitwo mugi ni muthare alafu ukiheo yari ya hoiti ikiguranirio na nguo cia ciana na bururu na nguo cia rendi wana ta wikirite tie and dye ironeka itite kuhana ya Ramogi ya buru gituro kira igirire nakio ri nigathirire mugucuki haha ya ndukina neire njohero gitingitembea no gikomire warugama no kigwe ya maruine arafu ndararu breakfast in bed ukimorerere hena turatu twa nyumba tuhana gabia kinya twina tumaitho ni tuthaka muno na tutire curu hapana na thi ni urara ni uraigua warm arugite icagi-ini ona ũgĩũka tondũ ndĩramenya ũrokĩte nakĩ wĩra iratũrangĩte haha ndira-inĩ ũrekera kĩratũ handũ ha kwarũkia ũkaranga ũkweri ũrakomire na Sahara alafu Sahara ĩyo tirĩa original he ũndũ cihũragwo na plastic cina nginya ndigi gakĩanĩka riũa-inĩ harĩa mbere gĩkeyoyo walikuwa chini afu karanga
nyamå ä rä a tigirwo nä nyau breakfast in bed nirikiro ungera kumenya atiriri ino ni breakfast in bed nginya kati-ini wakati-ini cia nyumba iyo ndikuonagia koguo ri no urire breakfast in bed to nä ndaihu na ina ndirica ĩyo yakĩtwo kahiga kamwe tu harĩa thĩ gakothi kamwe gũkũ ũngĩ guothe nĩ gĩcicio nonai na kati-ini cihurutagwo kaũndũ ũkonaga o kũu nja breakfast in bed ĩyo nĩ njega ndirica ina tũcicio tũtatũ gwĩkĩraga katoni ĩtwara rũhuho kati-ini rĩ ndirica-inĩ nĩ haũrega kadibodi arabu rĩ hau handũ ha kati-ini kaneti rĩ ena cuka wandĩkĩtwo habari mama heanĩtwo nĩ Njenga wa Karũme minister arabu kũu breakfast in bed rĩ nona TV ĩrĩa ĩ kũu rĩ ĩkoragwo ĩ nene curved arabu rĩ ĩrona rĩu station international nona ũrĩra CNN wauma kũu ũgathiĩ BBC Al Jazeera ũgathiĩ DW tũndũ twega ũrona rĩu hau ani breakfast in bed gũkũ matũra-inĩ rĩ nona redio redio nĩ thũku indo ciothe ĩgwatagĩrio soketi-inĩ ano nginya ũkĩre ũthiĩ nginya kũmĩgwatia o kũu kana okorwo ti ũguo nĩ yacora na ndũnacanji hwaĩ kĩarie kĩhurũkaga urona kũrĩa kwa breakfast in bed ũrahingũra gatirica ũguo tũnyoni gũkũ matũra-inĩ ndũngĩhingũra ndirica nĩ ngũrũ iraheo makoro hau ndirica-inĩ rĩ harĩrĩa wĩcirĩtie wĩtoro rĩ hagoka kũrũĩra mbata iguaga atĩrĩrĩ mbata mbata mũcinga hau ndirica-inĩ breakfast in bed Marema one and only tembea Shesheni hakuwe nawe.